ngomba kumuria maundu megi uhoro wa Kiambu tutanacoka tuingire itureni riake kuhana te mweshimiwa. Niko muno bwana Njoroge wa Githĩnji. Yes, good to see you. Nyambe njokie ngatho na nigukinyita ugeni guku Niguo Inoro ni muci wotugi no tana na ngiuge ni undu wa muthikiriria hihi andu atutari twa interact njitagwo Patrick Ngaruiya MCA muthure thiini wa Gesha Tigoni Ward Limuru Sub County. Na ngiuka rucini ni hurirwo thimu ni governor na njira ngugeithie na ngeithie mundu gwitwo Kamau na mundu gwitwo wa Muratha anjirire utigire no agithia Kamau na mundu gwitwo Githĩnji na ngimucokerie ngatho wa Muratha tondu oflate ni akoretwo akioneka muno ground ta Gesha Tigoni ni anyitirire jeshi ya kou muno akamahe ngobia na andu cia nduthi na washing machines na ndakiro ngugeithie ni cibu witagwo Albert Kang'ethe na muthuri ungi wikiciria ni witagwo Mungai na nduta wa Gesha na speaker witu wa Kiambu etagwo Thiongo. Karibu sana. Tajira tiriri relationship ya nyumeta MCAs na governor Hanatia Kiambu County. Like njuge thaisi our relationship na governor ni cordial tondu na nituhotete kuruta wira tondu hau kabere ni kwari na andu mageragia kuingirira wathanire wa Kiambu no ithuĩ tukirugama kidete tukiuga atiriri tuthuritwo ni muingi nigetha tu represent interest ciao na ria twetikanĩirie kunyitana ithuothe ta MCAs a Kiambu ni twaigire tutigwitikira internal forces tondu hindi ria Kabogo aingirire governor wa mbere those internal forces kana uria njitaga Gioko okiria kieheria Kabogo waititwa kieherio mundu gwitwo riu turauga this time round tukurugama na Kimani wa Matangi governor na nikio na kwina thayo na that tranquility thiini wa Kiambu County. So njuge assembly to ya Kiambu so far so good. Our relationship na governor ni cordial na njega. Urugamirie kamiti iriko kuria kana gitiro kirio hetokea kuria thirikari ya county ni kiriko kuria ngoragwo ndi muikariri giti wa trade nio wonjorithia ugendi na kuigirira that is trade, investment, tourism and industries. Iyo nio urugamireire. Iyo nio ngoragwo ndi chairman wayo. Kiria ando taru uhoro cio wa onjoria uhana atia Kiambu County. Njuge so far twina mubango o ward citu cio the ward 60 ni turatwara modern kiosk cia airitu itu na anake nigetha mahote kwenji mundu kibiashara ni tukutwara modern kiosk na turamahe for free modern kiosk per ward ni turatwara nyamu 50 na turetereire excheck aigire tondu mbeca citu nyingi ciuma gwi thirikari na tondu ni maraririicire ri ni tuko tukidisperse kuri andu ito a ward citu 60 ona Gesha Tigoni ikiriho na ni tukoretwo tukiempower kinyana kiitwa nduthi ni tumekirire border shade ithatu per ward na ni tukuongerera ingi ithatu this financial year tutana kinyia June koguo na ni tukiri no horo cio wa kuhe andu itu tukurwe nigetha mahote gwibanga mundu akarera toigana ukendia tondu ikiri rugurwa wonjoria na ugendi na hekire kindu mundu gwitwo Ngaruiya mundu areyuria atikora andu account ti ari he mishara no nyende kuga ti county tu ya Kiambu na ni wega rimwe you give credit where it is due. Ungithie kundu ta Murang'a na county ici andu acio mena mieri 6 matari marihwo no ithui county itu ya Kiambu tondu OSR itu kana own source revenue itu ikoragwo iguru governor ni akoretwo na goodwill na ni ahotete kuriha mieri mbere kwi county iria ingi riu ona okorwo kwina mieri itarihitwo ri no minini na to county tu ya Kiambu ni county cio the country wide mukiringithania ora mini ukiringithania na county riu tukiringithania na iria ingi Kiambu tu mbere na njoke ngiuge taru muthenya wa ira ndatinda kuria Tigoni thibitari ni turatwarire dawa nyingi muno kuria Tigoni na Tigoni ikoragwo i level 4 hospital turatwara kuria Tigoni na Gecha dispensary ni level 3 riu wira ni turaruta bona Githĩnji na mwananchi wa Kiambu gwe wake ni ririkana kwina mubango urero wa Shana Chief no awona wa Chief na nije thibitari ni rikana horo wa ugima wa mwiri ni devolved murahota te gukopa na maundu mau mekuo well igida kuga independently
na ngũkĩhopu ndigũkĩgĩrwo hwaĩ-inĩ tondũ andũ makĩaragia meciria mao rĩu ũgakĩigua mũndũ nĩ agĩrirwo niĩ mũbango ũcio ndiraũsupport ũcio wa na SHA icio tondũ initially NHIF nĩ ĩrarutaga wĩra na kĩrĩa kĩa informire andũ acio macenjie it was untimely gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo public participation na andũ aitũ nĩ marathĩnĩka nĩ ũndũ wa mũbango ũcio ta rĩu nĩ tũrarĩ na kĩndũ tũretaga Kiambu Care wa Matagi Care tũra incorporate na NHIF no rĩu thaa ici andũ aitũ marathĩnĩka wathiĩ thibitarĩ ũkerwo ũrĩhe whereas nĩ twarutĩte mbeca na tũkagĩa na partnership na NHIF rĩu niĩ ndirasupport nyamũ ĩyo ya SHA na nyamũ icio tondũ ĩyo nĩ gũbocwo tũrabocwo throat-inĩ citũ na niĩ ingiuga na njũrie thirikari nene tondũ nĩyo mokire na mũbango ũcio mareview ũhoro ũcio na kũngĩhotekeka tũke na system ĩkũwakinya mwĩte kũhinyĩrĩria mũingĩ tondũ mũingĩ nĩguo wa bata kwĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe na heo thĩ na ũgima wa mũingĩ nĩguo kĩndũ gĩa bata kwĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe na Kiambu tondũ nĩ njũĩ wanjĩra wĩ kamĩtĩ-inĩ ya wonjoria na nĩyo ĩrahe andũ tũcui ũhoro wa kĩrĩa ũngĩtua kũrĩti mũbango ũcio ũngĩũrĩtie atĩa so far nĩ mwega tondũ intention itũ ta thirikari ya Kiambu rĩrĩa tũigaga ũhoro wa bottom up mũndũ wahotire kũiyũkia kĩoneki kĩu kĩa bottom up nĩ mũndũ gwĩtwo Kimani wa Matangi tondũ bottom up yaugaga ũkaruta mũndũ harĩa thĩ ũkamũrehe harĩa igũrũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũke na tũcui bwana Gĩthĩnji nĩ tondũ macukuru-inĩ maitũ ma ECDE nĩ tũrahe ciana citũ matumbĩ rĩu twendaga twahe atumia ngũkũ ici 5 mathiĩ mongereire nĩgetha ngũkũ ici gĩkinya 40 kana 50 makorwo nĩ mena matumbĩ marĩendagĩria kaunti rĩu nĩ arathondeka mbeca na ciana nĩ irarĩa matumbĩ rĩu twendaga purpose nĩ kũ uplift mũrĩmi wa thĩ na nĩkĩo wona twaheaga atumia tũcui na athuri nao nĩ tũramahe ngũrwe intention kana mũbango nĩ gũkĩria mũndũ ũrĩa nĩgetha ona andũ makiuga mena mahiũ rĩ onayo gatara ũgakiuga wĩna mahiũ tondũ mũndũ ũngĩ no dismiss tondũ mũndũ ũngĩ no ũhoti no kwĩ mũndũ no mũhete kau gacui kamwe nĩ arona nĩ wamũcenjeria mũtũrĩre so that was the intention ya kũruta mũndũ harĩa thĩ na kũmuonia atĩ there is hope wanjĩra mwĩ in good terms na governor mwĩ MC yothe na nĩguo atĩ kũratuĩka MC arĩa athure ta marona arĩa nominated ta marendererwo kidogo ũndũ ũcio tiguo harĩ mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na motion wa kwenda gũkiuga andũ arĩa nominated matigacoke gũthurana gũvotaga bills imwe no niĩ ingĩenda kuga ndĩ champion wa atumia tondũ niĩ ngĩciarĩtwo nĩ mũtumia ngarerwo nĩ single mother na ngĩrĩ na my sisters na mothers kuga andũ aya nominated mena right yothe ta andũ arĩa elected niĩ ingiuga atĩrĩ angĩkorwo nĩ ũhoro wa gũthurana rĩ reke mũndũ wothe athurane tondũ rĩrĩa ũmenye na tũtingĩathuĩ twĩ elected nominated matarĩ ho so katiba nĩ magitĩrĩte as the integral part of the assembly rĩu niĩ ngauga atĩrĩrĩ twambe tũshare off mũbango ũcio tũwĩige kando twambe twarĩrĩrie maũndũ marĩa maratũgia thaa ici ũcio maragiragio kana marendagwo matigavoti nĩ kĩhihi kũringana nawe kana arĩa marasponsaga mũcora ta ũcio gwĩciria nĩkĩ intention ya rarĩ kĩ niĩ mecirĩrie makwa mũndũ gwĩtwo Gĩthĩnji nĩ atĩ Kiambu nĩ ĩkoragwo na interest nyingĩ mũno na kwĩ cioko nyingĩ mũno kwĩ gĩoko gĩkoragwo kĩna interest nene mũno Kiambu na gĩoko gĩtionekaga by the way na gĩoko gĩtionekaga gĩkoragwo kĩhinde rĩu gĩoko gĩkĩ kĩgeretie tondũ nĩkĩo nĩha backfire rĩu no macini ingĩ magere panya route no niĩ ngauga ta mũsimamo wakwa DMC wa Gesha Tigoni atumia itũ arĩa nominated maheo gĩtĩo mbunge igananio tutige bara tukorwo tukiarĩrĩria maũndũ marĩa maratũteithia ta land rates ũhoro wa alcoholic bill kwanja yo yakinyire ha na njiguaga nĩ yarĩkirie nekĩhĩtũkio maũndũ mothe no ndĩrĩa anga designatewo ngĩciria ĩyo nĩ twarĩkirie na watho ugaga governor nĩwe wagĩrĩirwo tondũ nĩ twamũtwarire governor watho ugĩte ũngĩkinyia thikũ 14 ĩtacainĩtwo nĩ governor automatically ĩtuĩkaga watho rĩu niĩ kĩrĩa ngwĩka nĩ next week nĩ ngũthiĩ to compel speaker na andũ arĩa tũreciria mwĩcirĩrie ũmwe
agazeti nyamu ĩyo ĩtuĩke watho nĩgetha andũ aitũ a Kiambu ũhoro wa land rates na ũhoro wa maũndũ mau megiĩ marĩhi ma mĩgũnda mothe rĩu matuĩke nĩ manaribayo. Reke njoke o harĩ we tondũ nĩ ũrũgamĩrĩire mwena wa wonjoria. Land rates moiguanĩire atĩa tondũ nĩ harehete thĩna ũhoro wa freehold na leasehold? Twarĩkanĩire mũndũ wothe wĩna ĩka 5 gũikũrũka na thĩ wa freehold ndarĩrĩhaga as long as ti commercial, tondũ nyingĩ ndũngĩgĩkorwo wakĩte nyũmba cia gũkomborithia mũgũnda waku wa ĩka 1 kana nuthu ĩka na ndũrenda kũrĩhĩra tondũ ĩyo rĩu ĩtagwo the change of use no kuma agricultural to commercial na rĩu andũ othe ũragĩthondeka mbia rĩ nĩ ũka gwĩka atĩa no ndũngĩkorwo wĩna makondobia maku kana mbembe ciaku kana macani maku less than 5 acres ũtuĩke nĩ gũcagũrwo na tũkĩra ndĩti icio penalty cio thirarĩkuo kũngĩa gwĩtia atĩ kwĩna atĩ mũgũnda waku no ũkũrĩra na it is now enacted in a law. Haya Njohi na mwaiguanĩire atĩa mwaiguanĩire atĩa? Njohi nĩ twathondekire na tũgĩũka na revised County Alcoholic Bill 2024 na tukirikia bill na andũ wa Kiambu matinagio nĩ mĩciĩ ĩno ya Njohi na watho ũcio wothe nĩ tũbangĩte maũndũ mau wĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩarĩria marahutia Wanjikũ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe makĩria arĩa mendagia njohi. Tũraugire thĩinĩ wa watho ũcio rĩ wine and spirit tarĩu ũngĩrora rĩ irakoragwo ci open atĩ no atĩ wathi wine ciothe ĩ hau ũkagũra ũgathiĩ na gwaku mũciĩ megũkorwo na mawatho mamwe nĩ irabu wine and spirit watho watuĩka na wambia kũruta wĩra ona mahingũra kuma 5 tondũ gũtigĩtuĩka hingũraga 5 spirit cia rũcinĩ andũ marathi makagũra magathi kũnyuĩra kwao. Rĩu tũrenda gũtigĩrĩra andũ aitũ okorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo njohi ĩranyuo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na mathaa marĩa magĩrĩire na ĩranyuo nĩ njohi ĩna mũbango na public biashara wote tumewaita na tukasikizana tondũ ũngĩkĩrehe bill thĩinĩ wa bunge ĩtegereire public participation tondũ nĩ requirement ya katiba. Nĩ ũndũ wa mbere biũ ingĩrahĩra Bwana Gĩthĩnji kũrĩa gwitũ Tigoni itũra rĩtagwo kũririkana mwana mũkĩa andũ acio maratuire mĩaka 40 kwĩtongoria mathurĩtwo kwĩna gavana noka kwĩna MP marĩ ngumo mũno metagwo Anyanja na Kanyingĩ no mũndũ ũrĩa Ngai arekĩrĩte ihinda rĩu oke amĩkicwa andũ acio nĩ magena taitũ na gũtigĩrĩra nĩ tũheanĩte taitũ 400 na mweri ũngĩ ũroka wa December nĩ tũkũheana ingĩ 200 tondũ ĩgĩkoragwo na ga process ga kwamba gũkiria na andũ then kũrĩa High Peak nakuo tũgwĩtaga kwa Mũigai ona kuo twarĩkia ici cia mwana mũkĩa tũkwambĩrĩria cia High Peak tũndũ ũcio no ndĩrahĩre na njĩra nene biũ njoke njuge mĩaka ĩno ĩrĩ Bwana Gĩthĩnji nĩ tũhotete gwaka ECD from scratch ECD center ina PP1 PP2 na wabici hau na kĩharo ya Tigoni primary school na Umoja na Centers ũndũ ũteka kuma hĩndĩ ya devolution rĩu mĩaka ĩrĩ tu nĩ hotete gwaka irathi 5 cia ECD rĩu kũrĩa mahinga ngĩingĩra kwarĩ na ciana 30
as of now kwena ciana igana rimwe ria 76 ciana icio ni irarucio every day ya matumbĩ na every Thursday makanyuithia undu taxi wa station ni toro na kaburi kamwe haria ngeta haria tugeta ngeta cemetery haria devotion kana kumani ndemenyire andu matuire mahoete ciro na kuu na athi guthika andu aria atakiri migo bateka ni ndagotire kurekio roho hau twina gavana Kimarangi na twina cioro inya na cia thuri cioro inyanya undu ungi wa bata muno makiria ni ndunyu itu ya ngeca etuire ikirwo campaign everybody ni gwiciria ndina favor ya Ngai tondu ndunyu moment tuingirire gavana kindu kingi ndu itogesha koni nituikinya ngeca so nituragia ndunyu yo kona kuthini cioro yo kinya na mukawa yo kona so that one is milestone to me. Ha director style ya Wamatagi kwa ya leadership tondu nicho nikara nake kiria Wamatagi de mwende itheri initially kwa a lot of wastage na wisi mwingi muno wa bia urona andu ingi cioko icirona itinda ikimugia ri tondu andu mamenyerete taru bwana githinji ni tukaheana mbembe tukahe andu othe rori igathira na igacoka na ringi ona igacoka na mbembe ni uri andu magiukire ingi ni indo ciuma nyingi no mbere before endio indo cioka igabanganirwo wabici MCA agaibangwo weto no riu turaga muthenya ci andu mona riu wa Wamatagi njuge naigire mamo mawesi kwa bisi and you on for the first time ever Kiambu 4.95 billion against organization market muno organization 2.6 ndio kama mamasha move githiji nitota ko ya ono kitu challenge mo tukiwe ni tukumi address no wa challenge we hona ni taru kuruta kuria gwitu thingati na bitwe na mubango ucio na kundu kuu kungi ka challenge tukauga farari ore tuhotete kuhutia ECDC ona farari I am very sure we will be able to do it na okonita ki ohorota wa basari tondu no detire tokyo ya no basari mwaka ya no basari nekuga MCO yarari ku maraheanaga basari maita matano nigetha ici bona githiji neheanite basari maita mana na Januari tugicoka Januari ni tukuheana basari ingi 500 ma 60 na thaa ici oro riu October ni turaheanire basari 260 na tugicoka Januari atugiaciari ceki cia guthie cukuru tugetira ngi basari maihurie tondu ithuĩ turenda tuigire atiriri twambe tuige siasa kando na nikio rona ithuĩ tutire na mutokorani ucio urari kwa national politics maundu mau marekeka ma thirikari nene na no nyende guchallenge itu enda kio marari nayo ya kuhagura mundu gwitwo Gachagua riu no makorwo no mamikirire riu tutigire ni twacokia farasi tucia mau ni twacokia maundu ma thibitari ni twacokia maundu ma university ni twacokia maundu ni tuiga maundu mubango-ini ena jio marahuthirite ri na lobby ni erekagwo ni andu acio theri I want to challenge them direct now on a president witu demwe effort yo yothe orekagira na everything leke tuike the same tugata wajibu miaka iri the government is more active than national and they go with official kiru rona MPs mekira maundu ma gwika atema kwihithania namo nikiona ko hijack donyo whereas schedule 4 of constitution of Kenya it is clearly stipulated donyo koragwo fully involved hatire handu kiria gwikikaga ni ati national government ina itemi ria kunyi ria gubandi donyo gocokera njugi atiriri mundu gwitoka mundu githiji mothe nduhititi nguga atiriri mutumia kukiria mundu ri na tuika mundu thing that ni agwirwo guo ona tuika
mundu ucio riu nao national government go fund ndonyo tikuwa ati ni yatuika ya national government, it is still the county government affair. Na nikio ndirauga riu effort irekagirirwo ya kuhagura Gachagua na maundu mau na bara na andu riu ni kirirwo ya gutigirira maundu ni maikuruka, cost of living ni yathie thi, because that is what mwananchi is looking for. Tatoa kwera andu magithiji mekwirwo ni ya kuratuika atiriri UMC rimwe ni murega kuruta wira uria wi wanyu mugaikio ni governor muhuko uguo niguo kuri reke njuge atiriri mau ni maheni na gutiri undu tocio tondu rules itu ni define legislature ni guthondeka watho kuria ciuria na representation ku represent andu itu na niwe yakwa ni njikite taru andu mokaga makanje taru efa iratugiite muno haria Kabuku haria opposite St Paul andu akinjira ni managokorwo ni ngari na andu ndandikire marua Kenya na ro ni mara respond na fareo ni tugwikira bump koguo horo waku ni twikiritwo muko ni governor ri kiria maraigwo gutondu marenda kugie na bara kugie na ngucanio twae kuruta wira utwika ni turahagura wa matangi twamuhagura umenye riria mundu gwitwo iti twahagurirwo nyono karire miaka iri gutari undu wekikire thiini wa Kenya na tondu thaisi kwina maundu marekika ingiambia gugutara thaisi maundu maratwikite ta Kiambu kinya wa Ruhiu nyamwira twe county aggregated center saka mundu gwitwo Githiji indo citu irathukagira micii nyanya kuma wa na ndu no turacoka ni turetwo gwa thikone international kaya citu ku for free cieteria na nikio gutona ndakio ni twikiritwo mungu kwa hiyo turauga kazi kwanza siasa baada waratagwa kugesha ni mathina rumara na nora sari na masaria solution nigwa kiria challenge gwitu sotoni ni fara no horo wiki mata na mai shida to ni goreto githi wa ofisi gavana regular na to wa ke wa mai ni ara kejiri to soft do kore Kabuku ni wa ngire to fo kore to wikira bo ona hill na to ni okay na matiko ni water leo mo to mudu wothe ri ni agia na access ya mai tucoke tu address issue ya matawa tucoke tu address issue ya thitima na farafara na njoke njugie atiriri riu hari hiro marwa ni Kenya mure cio to ni road bisawa kore wakenya atiriri to ti mufago wa expert ina future motirekana ona nera rigi after 10 or 20 years makoma thukuma na tukiwithaniria riu au matigi moreto nini moyo to no kile kia mwisho tunego tumoja kwa YouTube na ni live live marakwira live kule eta wa Monica Kerie Monica asking about Freetown Freetown niko Freetown ye koria gitango na negugete atiriri tondu ici ya fara ndamenya ne korio muno kwina charges cia to fara ni ndagwa atiri charges iri tatu na cio mbini ni kindu gitagwo farafara our access roads na kindu gitagwo utheri witu wa farafara icio na mai haya kiuria kirenge acoka kwire tondu kia mwisho gikio racokia kwina anake ingi muno maraikara ku aido muhathiri mugeciria gweta thirikari kana tawe mweshimi wa kumathondekera mieke ya kuona mawira mubango ucio wiho ni ndenda ni ndwarite kuria bunge ni ndwarite bunge ya kwepa wa yuthi iria twetaga iria neta replica iria yetagwo ya Kasoba ya gutigirira ati anake itu ni mona mawira ni twamahe mawira makarihwo na nyingi twina mubango ungi wa gukombithagia andu itu mbeca yuthi airetu atumia tukamakombithia mbeca makaiga biacara na ni turamahe kindu gitagwo enabler bona Githiji taru ni ndaigira uguo bunge uria ndekire ndi chairman wa trade
nä twatigä mundu wothe wina biacara trading license taru tha icio ngä rä ate license bona gä thä nji tha ici twä November ya December 31st nä twä ndå cio tå kiga license tha ici November ikaexpire November next year that is a plus tondu kä nä wega rä u nake må ndå kondokerwo nä atia nä tä also good that it makara kwa tondu nä gå kå we are no market buku na ruia adu me manto ya kafoko chuma ina kene ni gira bitei to dina be nigada hota kuteta kimanisho ngotwe no sabana that kari nigada kimanisho era to na no akori to edete to agite cover to na no ru mo me to ko ni na ohana ko ni na hina ni dedicate reason let us reason together. Then away. Thank you muno mheshimiwa Patrick Garuya kuma kuria mana wa toka kuya watu mawle mamenya kumuri na bedo monole monole ketukania na nyavona monole ogere mu centro monole ogere mu west na monole ogesiada ogo wodi kwa zero kine wodi geta inyanya na monole ogemo ni wega muno tumana mundu ogwitwo ni gwenda uruta kundu gwita mata magisha ya mwisi no tondu mata matikiro betoni mali regi muno mahida mega ndio muno na wifita boka na tugwita munoge asante tumana mundu ogwitwo mheshimiwa Patrick Garuya ni MCA wa guthurwo kuria Gesha Tigoni Ward na tukwaragira maundu megi horo wa ukuria wa matura handu ni hakama gwaka ngete na geni yothe ya Inoro rucini turakwendera muthenya mwega muthenya wa rucio hindi ya tabarira